Mbere ya kwanjia gutara tuhĩ tutu, athuri aya a kĩama kĩa ma makĩbundithia ciana ici kũhoya. Marorete Kirinyaga magĩtara tuhĩ tuothe tũrĩ igũrũ rĩa mĩaka 2 igũrũ rĩgiĩ gwĩthema na ũhũthĩri mũru wa ndawa cia kũrebia, mĩikarĩre na mĩtugo ya Ũgĩkũyũ. Kũmahekerera na kũmarũnga marĩ wanini ũguo. Na nĩgetha na rĩrĩa magakinyia mĩaka ĩyo twĩnayo ithuĩ, tondũ ithuĩ twakereretwo na ũndũire mwega, tũkĩheo mataro mega marĩa tũĩ atĩ mũndũrũme ndagĩrĩirwo nĩ kũhikia mũndũrũme ũrĩa ũngĩ, kana mũndũ mũka ahikĩre mũndũ mũka ũrĩa ũngĩ. Koguo twanjĩtie kũmahekerera gĩkĩ nĩgetha magĩkinyie mĩaka ĩyo ĩngĩ makũre mena ũndũire mwega. Athuri aya maugĩte kĩrĩra kĩrĩa kĩheagwo irui hĩndĩ ya marua mũthia-inĩ wa mwaka ti kĩiganu, ũguo mabatiĩ kwambio kũheo kĩrĩra tene nĩguo magĩkinya kũgimara magakorwo mamenyete makĩria. Ti kĩrĩra gĩthiĩte na mũtaratara mũnene tondũ maheagwo kahinda kanini, no ithuĩ tũrenda moka gũgũtwamba mambĩria kĩrĩra mweri mũgima, matukũ marĩa mahingĩte, na arĩa matarĩ na macukuru ma boarding magokaga gũkũ rĩrĩa twĩ haha kĩama-inĩ, tukambĩria kũmahe kĩrĩra, tugathiĩ tũmatwarĩte ũguo nĩgetha kĩmaingĩre biũ, mamenye ũndũire wao, mamenye bata wa mwana wa kahĩĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Kũrũmĩrĩra matua marĩa mekĩtwo magoti-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ, athuri makiuga acirithania matikoretwo makĩhe ũndũire na mĩtugo kamweke, ũndũ ũrĩa marauga nĩ mekũnyita matamu macio ma gũtara rũrĩrĩ. Ũrĩa makanio nĩ athuri makaiguaga na makoragwo matũkuhĩrĩirie mũno nĩgetha tũgerie kũmatwarithia na mbere kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha matige gũte ikinya. Gũkũ arĩa mahetwo motaro maya makĩmaiyũkia na kũmakenera, makĩũria ũndũ ũyũ gũtũgĩrio guothe nĩguo gũthara rũrĩrĩ rũtikahuke. No nyende ũndũ ũcio ũcokagĩrwo maita maingĩ tondũ nĩ twathoma wega na nĩ mauma maũndũ mega twathoma mũthenya ũmũthĩ, matuma maũndũ nĩtwatũbundithio maũndũ mega ma ũndũire witũ wa Gĩkũyũ. Athuri maratũhe kĩrĩra nyingĩ iria tũtirathomithia thukuru-inĩ. Mũbango ũyũ wa athuri a itũra rĩa Juja Farm nĩ kĩonereria kĩega harĩ mĩaki ĩngĩ rũrĩrĩ-inĩ, na korwo no ũhĩmbĩrio nĩ aingĩ, rũrĩrĩ rũtingĩhuka no rũthereme makĩria. Ikinya rĩa athuri a Gĩkũyũ kwanjia gũtara tuhĩ tũtũ kuma tũrĩ tũnini nĩ kuonania rũciũ kũrĩ na mwĩhoko wa gũtũra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Juja Farm, kaunti-inĩ ya